Aya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gũkĩrĩrwo nĩ kwehereria ateti macira ma ungumania. Kahũa kwambĩrĩria kũma kũrũmĩrĩra ihinda iraya rĩa riũa mwena wa Nyĩrĩ. Magavana kwendekithia njĩra cia kũhũthia mĩhang'o ya gũtuma mbeca matũũra-inĩ. Gĩa kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima atongoria honge cia thirikari kiumia gĩũkĩte. Rũru rwa njogu kũraga mũndũrũme ũmwe mwena wa Laikipia. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV ciarĩte wega thaa 3, maya nĩ mathaa ma ũtukũ, mathaa ma gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mathaa maku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Maceria, nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya. Kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩrutĩire mũtongoria wa thitango cia mũingĩ mũkana wa thikũ 3 akorwo amenyithĩtie bũrũri gĩtũmi gĩake gũteanĩria macira kĩhĩri mamwe ma marĩa magũmĩire andũ arĩa mamũrĩtwo gũtuĩka mamĩnĩsta. Kĩama kĩu kiugĩte Nurdin Haji ndabatiĩ kuga atĩ nĩ wĩira gũtararĩ na mũiganu, makiuga abatiĩ gũtarĩria bũrũri thitango icio ciarĩ cia kĩũteti kana ciarĩ cia ũma. Harũ Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kiumia gĩkĩ wabici ya mũnene wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji ĩkoretwo ĩgĩteanĩria thitango kĩhĩri iria yahandĩire andũ matiganĩte magoti-inĩ, hamwe nao Aisha Jumwa cira-inĩ wa CDF wa ciringi mirioni 19, ũrĩa ũrarĩ gavana wa Samburu Moses Lenol Kulal cira-inĩ wa ciringi mirioni 80, Ben Chumo cira-inĩ wa ciringi mirioni 400 na Mithika Linturi cira-inĩ wa ũnyitani kĩa hinya. Riri Jumwa na Linturi mendekithĩtio gũtuĩka a minister, nake Lenol Kulal gũtuĩka mwandĩki mũkaru. The profile of the suspects invites significant public interest as to the motive of the discontinuation of the cases. Mawokiri kũhetũkĩra kĩama kĩao kĩa LSK marauga mũnene wa thitango cia mũingĩ nĩwe ũtuaga cira nĩ ũkwambĩkwo kana ndũkwambĩkwo thutha wake kwamũkĩra ũira kuma kũrĩ borithi na DCI, na ũguo ndabatiĩ kuga atĩ gũtiarĩ na ũira wa kũigana gũthitanga andũ aya ehereirie cira. We are therefore alarmed by the recent decisions by the DPP as they point to either two very disturbing scenarios. One, that the prosecutions were mounted for ulterior purposes whose end have been achieved or overtaken by events, or two, that the DPP has withdrawn the cases to aid an ulterior motive. Kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa LSK Eric Theuri, kĩama gĩkĩ rĩu kĩhete Haji thikũ 3 atarĩrie bũrũri gĩtũmi gĩa gũteanĩria macira macio. We similarly call on the judiciary and especially the magistrates handling the cases to insist on the DPP providing credible and cogent reasons before allowing the discontinuation of the charges. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ watho wa ũigĩrĩrĩki na mĩtugo nĩ wakinyanĩrio, thirikari njerũ ĩgĩthiĩ na mbere na kũmbwo. Kĩama gĩkĩ kĩa mawokiri oho nĩ kĩandĩkĩire ambunge gĩkĩmoria atĩ magĩthũrima mũndũ wothe ũraheo mweke thirikari-inĩ matigĩrĩre atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna maroro waheo mweke wa gũtungata. The Law Society also wishes to point out to members of the public that the courts have stayed the establishment of the office of the Chief Administrative Secretary. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Gavana wa Garissa Nadhif Jama augĩte thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria ciringi mirioni 40 iria igũteithĩrĩria kũgũrĩra mũingĩ irio na maĩ itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra aikari. Gavana wa Mandera Mohamed Arif augite thirikari yake nĩ gũthiĩ na mbere na kũheana ũteithio wa irio na maĩ makĩria mathukuru-inĩ nĩguo kũnyihia mũigana wa ciana iria ikoretwo igĩtiganĩria mathomo nĩ ũndũ wa ng'aragu. Kate Amuthoni nĩwe na riboti ĩyo. Mbica ya aikari makihe mahiũ mao maratathi nĩ ũndũ wa wagi wa irio ikoretwo ikĩyumĩria mĩciĩ-inĩ mĩingĩ ya kaunti ya Garissa, kũrĩa aikari matigĩtwo matarĩ na wĩki amu mwena ũcio ũrerĩkana ndũkoretwo ũkĩamũkĩra mbura kwa ihinda rĩa imera 5 rĩu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũkua kwa mamirioni ma mahiũ. My biggest worry is that the exams are coming and that if we do not do those immediate interventions, my fear is that we'll miss. We'll have a lot of our children missing in school and for that matter missing the exams. So we'll do our best to save the situation. Ng'aragu ĩrerĩkana ĩgũmĩire aikari 378,000 a Garissa na gũtũma gavana anĩrĩre ũteithio wa mbeca nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Despite the current situation that we are in, whereby we are passing through a period of transition as a county government, but we have just committed to 40 million shillings to immediately from our little resources so that we buy water and food for our people immediately. Nayo thirikari ya Isiolo nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o yothe ya ũthii wa na mbere nĩguo ĩhote kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩhĩrĩire wodi ciothe 10 cia kaunti ĩyo. Gavana Abdi Guyo augĩte thirikari yake ĩrekerera kwamba kũhonokia mĩoyo mbere ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. As a county government, we will suspend on projects because our priority now is to safeguard the lives of our people and their animals, because that's our priority. You cannot do development when people are dying. We are suspending all development projects to focus on making sure that nobody in Isiolo County dies of hunger. Na kuo kaunti-inĩ ya Mandera, Gavana Mohamed Khalif akĩhingũra gĩikaro kĩa mbere kĩa mbunge ya kaunti ĩyo augĩte mũbango ũrĩa ũkoretwo kuo wa kũheana ũteithio wa irio na maĩ no ũgũthiĩ na mbere na makĩria nĩguo kũnyihia namba ya arutwo arĩa maratiganĩria mathomo nĩ ũndũ wa ng'aragu. Many schools are experiencing financial stress and cannot provide for food for their students. Hunger crisis could lead to malnutrition, which will have a long-lasting impact on our education sector. Kũrerĩkana thĩna ũyũ wa ng'aragu ũcũngĩrĩirie ikuũ cia mahiũ matanyihĩire mirioni 1 ma kaunti ya Mandera na makĩria kuona atĩ mwena ũcio ndwamũkĩrĩte mbura kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu. Our economy has been devastated by the drought and we have lost over 365,000 cattle, 30,000 donkeys, over 500,000 shots and 160,000 camels for the last 9 months. The monetary value of the livestock we have lost is over 11 billion Kenya shillings. Thirikari cia kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu irahoya thirikari nene ĩteithĩrĩrie harĩ kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ mbere ya ũthararĩtie mĩtũrĩre ya andũ makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Wagi wa mbura bũrũri-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũritũhia mĩtũrĩre ya arĩmi. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ makĩambĩrĩria gũcaya nĩ ũrĩmi ũcio gũthũkio nĩ riũa. Kũrũmĩrĩra riũa inene na ũcenjia wa rĩera kũroneka magetha ma kahũa mwaka ũyũ ũngĩ magacoka thĩ na gĩkĩro kĩnene. Arĩmi a matũũra ma Gacĩka na Kĩrĩchũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ magĩtarĩrio ũrĩa kahũa kao kanjĩtie kũma, ũndũ ũrĩa ũramathinĩkania ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Martin Mũnene ena ũhoro makĩria. Godfrey Mutahi arĩ mũgũnda-inĩ wake wa kahũa itũũra-inĩ rĩa Gacĩka thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, agĩthiĩ na mbere gũtungata itina ciake cia kahũa. No kĩeha kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ kuona kahũa gaka gakĩhoha na kũma nĩ wagi wa maĩ. Kahũa rĩu gaka mũndũ nĩkuo tũkoretwo tũkĩĩhoka na rĩu nĩ kũronekana ta gũkinyĩte mũico, ta nginya ũhoro wa mwĩhoko rĩu hatarĩ kũringana na ũguo hahana, na kĩrĩa kĩratũma tũtuĩke hatirĩ na mwĩhoko tondũ kahũa gaka rĩu nĩ kambĩrĩirie gũkorwo gakĩũma ũguo rĩu kahana, na nĩkuo kwĩhoka kũrĩa tũkoretwo twĩhokete. Makinya manini kuma gwake tũgathiĩ kwa Eliud Nderitu ũrĩa onake wĩna ruo ta rwa Mutahi, ruo rũrĩa rumanĩte na riũa. Kĩrĩa ithuĩ twĩhokaga ta cash crop gũkũ nĩ kahũa, na rĩu kahũa nĩ kambĩrĩirie kũma nĩ ũndũ wa riũa, gagagĩtũmakia tondũ rĩu gakiuma na nĩko twĩhokete rĩ, na tũmĩgũnda twitũ nĩ tũnini rĩ, Tũkarigwo nĩ ũrĩa ũngĩ tũrĩka. Kahũa gakaga gũgĩkĩgĩa na maciaro wega nĩ ũndũ wa riũa. Maratarĩria atĩ magetha mao nĩ macokete thĩ na gĩkĩro kĩnene kumana na mbaa, heho na rĩu riũa ihiũ rĩrĩa rĩgũmĩire kũndũ kũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩrĩte thumu marebe matatũ matatũ matatũ. Rĩu ĩyo nĩ hathara theri ona rĩkaba mũndũ angĩakĩendetie thumu ũcio tondũ nĩ rori ithatũ ona korwo nĩ wendetie wendie icio nĩ ngiri 60 mũndũ nĩ angĩakorwo akĩrĩa, lakini sasa hakuna. Rĩu marauga thĩna ũyũ no ũninwo nĩ mĩbango ya kũrĩma na maĩ handũ hao gwetagĩrĩra mbura yure. Tuge atĩrĩrĩ, kahũa gaka gaitũ na mĩgũnda ĩno itũ mĩnini no tũhote gũteithĩka handũ hoguo rĩu andũ maikarĩte matoĩ rĩrĩa mũndũ arĩkua, tondũ tũhoire ciana kwarema, tũheo mbeca cia kũrĩkia project ĩyo ya Wangi Kanuna. Hĩndĩ ĩrĩa tũrenda kuga atĩ riũa nĩ rĩara, riũa no nginya rĩkaraga, no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mangĩkorwo magĩthondekwo ma kũhonokagia, tondũ kũndũ gũkũ korwo nĩ kũrĩ maĩ, maĩ ma irrigation project iria ingĩkorwo rĩngĩ itathirĩte, nĩ tũngĩgakorwo tũgĩteithia na itina ta ici tũgaitĩrĩrio onakorwo nĩ ndoo, onakorwo nĩ rita 5 harĩ wiki rita rĩmwe, kahũa gaka gatingĩkorwo kahĩte ũguo kahĩte. Maugĩte kuma gwa kahũa kao nĩ ta kunwo moko, rĩu makĩũria thirikari ndĩkamatiga na thutha ĩkĩheana ũteithio matũũra-inĩ marĩa mangĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Acoka ngamaka mũno niĩ mahinda marĩa ndĩrona ngari ikĩhĩtũka na bendera cikerekereirio irio, mũrĩmi ta ũrĩa ũrĩ gũkũ rĩngĩ kũremwo nĩ gũthiĩ ta niĩ ndikĩrĩ nĩ ngũkĩhota gũkiumagara kidogo, no nĩ kũrĩ mũndũ ũtakũhota gũthiĩ. Mũrĩmi ta ũcio rĩngĩ no akinyĩrwo nginya nĩ gũkuĩra mũciĩ ehokete kahũa gaka na akorwo akĩrĩra thĩna nĩ kahũa karĩkũ, tondũ rĩu gatikĩrĩ na maciaro marĩho na ndagĩka ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Gacika kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Rũhonge rwa kĩgĩna nĩ rũreganĩte na riboti atĩ Kenya nĩ ĩhũrĩtwo faini nĩ thirikari ya China nĩ kũremwo kũrĩha thirĩ wa gwaka reri ya SGR. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nĩ rũhonge rũrũ rũtũmĩte nyũmba-inĩ cia mohoro, Kenya ndĩrĩ yacererwo nĩ kũrĩha ngombo ciayo kuma tene. Ũhoro ũyũ umĩrĩte thutha wa ngathĩti ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ kuga Kenya nĩ ĩhũrĩtwo faini ya ciringi birioni 1.3 nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha ngombo ĩrĩa yahũthĩkire gwaka reri ya SGR. Waki wa reri ya SGR kuma Mombatha nginya Naivasha ĩhĩtũkĩire Nairobi wahũthĩrire ciringi bilioni 480 na waki wa gĩcunjĩ gĩa kuma Mombatha gũthiĩ Nairobi warĩkire mwaka wa 2017. Mbeca iria ciahũthĩkire gwaka reri ĩyo ciaheanirwo ta ngombo nĩ bengi ya Exim kuma bũrũri wa China, na ngombo ĩyo nĩyo ngathĩti ĩmwe bũrũri-inĩ yugĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũremetwo nĩ kũrĩha na ũkahũrwo faini ya ciringi bilioni 1.3. Ona kũhana oro ũguo, kĩgĩna nĩ rũteanĩirie riboti ĩno kaimana kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro. Rũhonge rũu rugĩte kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi ndũrĩ waremwo nĩ kũrĩha ngombo ciaguo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rũhonge rũu rugĩte makĩria ya ũguo bũrũri wa Kenya ndũrĩ wacererwo nĩ kũrĩha ngombo ciaguo ona rĩmwe. Rũthiĩte na mbere na kuga rĩrĩa bũrũri wongania igoti ngombo nĩcio ciambaga kũrĩhwo mbere ya mahũthĩro mangĩ. Rũhonge rũu rũthiĩte na mbere na kwĩra mũingĩ na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja ya bũrũri atĩ bũrũri wa Kenya ndũrĩ na ũritũ oro wothe harĩ kũrĩha ngombo iria woete kuma kũrĩ mabengi, honge kana mabũrũri matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Kanjũ ya magavana nĩ ĩtĩkanĩirie na rũhonge rwa gũthũrima mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari kũnganagia mĩcara ya maobitha a thirikari ciothe cia kaunti. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩthometwo nĩ mũikarĩri thirikari-inĩ cia matũũra na makarĩhwo kũringana na mawĩra marĩa mehokeirwo. Number 9, the Salaries and Remuneration Commission shall work closely with the county governments to harmonize salaries and benefits to all officers in the counties. The actors are COG, the county governments and SRC. Na nĩguo kũhũthĩria magavana aya wĩra, kanjũ ĩno ĩtĩkanĩirie na ministry ya kĩgĩna atĩ nĩ megũthondeka mũtaratara wa kũhĩtũkagĩrio mathabu ma mahũthĩro mao nenda-inĩ hatarĩ gũtwara maratathi maya ministry-inĩ ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere. On county budgeting, financing, reporting and audit, the control of budget and the Central Bank of Kenya shall put in place an automation system by December 2022 so as to eliminate the movement of county officers to Nairobi for clearance of payments. The actors for this are the Controller of Budget, Council of Governors, and County Government. Magĩtiriha kĩgomano gĩkĩ, magavana mwena-inĩ wao merĩire honge cia thirikari iria inyabaraga mũrutĩre wao wa wĩra atĩ nĩ megũkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mehokeirwo hatarĩ kuogomia mĩtaratara ya gũkinyanĩria mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Kamĩtĩ ya gũthũrima andũ arĩa mathukĩirwo iturwa ndundu-inĩ ya maminista thirikari-inĩ ya President William Ruto ĩkambĩrĩria ciikaro cia kũmahũnga mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi ũrĩa ũthukĩirwo gĩturwa kĩa Nyabara wa ndundu ya maminista nĩwe ũgakorwo arĩ wa mbere gũcemania na kamĩtĩ ĩno. Riboti ĩno ĩharĩrĩirio nĩ Wawerũ wa Nyambura. Thutha wa mbunge ya bũrũri kũmba kamĩtĩ ya gũthũrima aruti wĩra a thirikari ĩgĩtongorio nĩ Speaker Moses Wetangula na mũnini wake Gladys Boss, kĩharo nĩ kĩarĩre gĩa thabarĩ ya gũkindĩra arĩa mamũrĩtwo ndundu-inĩ ya maminista thirikari-inĩ ya President William Ruto, ũthũrimi wao ũgĩtanywo kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ. Kũringana na mũtaratara ũrĩa ũrekereirio nĩ karani wa mbunge ya bũrũri Sarah Kioko, ũrĩa ũgakorwo arĩ wa mbere kũhũngwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, ũrĩa wamũrĩtwo ta Nyabara wa ndundu ĩno. Mũthenya o ũcio, arĩa angĩ makahũngwo nĩ Justin Muturi, ũrĩa wamũrĩtwo ta mũnene wa watho, Eden Duale, ũrĩa ũthukĩirwo gĩturwa kĩa ũgitĩri wa mĩhaka, Alfred Mutua wa maũndũ ma nja wa bũrũri, na Alice Wahome, ũrĩa ũtanyĩtwo kũrũgamĩrĩra ministry ya maĩ. Mũthenya wa kerĩ, kĩharo gĩkahingũrwo nĩ Profesa Kithure Kindiki, aumĩtwo thutha nĩ Profesa Njũgũna Ndung'u, nao Aisha Jumwa, Davis Chirchir na Moses Kuria marũmanĩrĩre na mũtaratara ũcio. Kipchumba Murkomen, Soipan Tuya, Penina Malonza, Zachary Njeru na Susan Wafula mamũrĩirwo mũthenya wa gatatũ, kamĩtĩ ĩno ĩcoke ĩikĩrie mũthenya wa kana na ĩgĩcoka Jumaa ĩgacemania na Mithika Linturi, Eliud Owalo, Ezekiel Machogu, Ababu na Mwamba na Rebecca Miano. Mũthenya wa mũico wa ũthũrimi ũyũ ũgakorwo ũrĩ Jumamothi. Rita rĩa kerĩ ũtungata-inĩ wake kũrĩ mũingĩ, Simon Chelugui agacemania na kamĩtĩ ĩno ya mbunge thutha wa gũthukĩrwo wĩra wa gũtongoria ministry ya Thothaitĩ. Mũthenya ũyũ noguo Salim Mvurya, Florence Chepngetich na Mercy Wanjaũ makahũngwo. Mũthenya ũrĩa mũndũ amũrĩirwo wa kũhũngwo agĩrĩirwo gũkinya mbere ya kamĩtĩ ĩno ya mbunge na certificate ya ũrũngarũ wake wa gũikarĩra gĩturwa kĩa mũingĩ kuma kũrĩ obici ya EACC, marũa ma kuonania ndarĩ agarara mĩtaratara ya kũrĩha magoti kuma kũrĩ KRA, certificate ya kuonania atĩ nĩ arĩkĩtie kũrĩha thirĩ wa mathomo angĩkorwo anakorwo naguo kuma kũrĩ HELB, certificate ya kuonania ti mwĩkinaĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa DCI, na certificate ya kuonania atĩ ndarĩ andĩkithio ta mũndũ ũremetwo nĩ kũrĩha thirĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Bunge ya Senate nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kwarĩrĩria ndereti ĩrĩa yendekithĩtio nĩ Seneta wa Nyandarua John Methu ya kũrehe mogarũrũku komishoni-inĩ ya IEBC o hamwe na kuoera makinya makomishona ana arĩa mareganire na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene. Senator John Methu endekithĩtie bunge ya Senate gũtunga mawatho ĩrĩa ĩramataga komishoni ya ithurano ĩkĩrũmĩrĩra mendekithia marĩa maheanirwo nĩ igoti itũgĩru hĩndĩ ya gũtuithania cira wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Thikũ cia makomishona ana arĩa mareganire na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene wabici-inĩ cia komishoni ya ithurano cia kũinĩkĩrĩra na ihenya mũgarũ na ũrĩa maratanyĩte mwaka ũmwe tu na thikũ 10 thutha wa kũheo wĩra nĩ President Uhuru Kenyatta. Nĩ thutha wa seneta ũrĩa mũnini mũno mbunge-inĩ John Methu gũtemania ndereti ya kũmarutũrũra wabici-inĩ na kũrehe mogarũrũku IEBC. Ndereti-inĩ yake seneta Methu augĩte gĩthurano nĩ gĩatabanirio na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire na mĩhang'o ya ũtari wa kura ĩgĩtwarithio ũũ wega kinya rĩrĩa makomishona ana arĩa nĩ Juliana Cherera, Irene Masit, Julius Nyang'aya na Francis Wanderi maumũrũrũkire Bomas na kwĩyeherania na maumĩrĩra marĩa manĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati. Nitahifadhi, nitailinda na nitaitetea hii katiba ya Jamhuri ya Kenya. Methu arauga wĩra wa gũtara kura ũrutagwo nĩ makomishona othe na ũguo anaya nĩ marahenania atĩ matiarĩ mũbango-inĩ ũcio mũgarũ wa watho. Anaya marĩ na itanya rĩa gũthararia mĩhang'o ya IEBC na kũrũgamia mũtaratara mũgima wa gĩthurano. Methu arauga ciĩko cia anaya ciacũngĩrĩirie wagagu bũrũri-inĩ na gwĩkĩrĩra nganja maumĩrĩra marĩa matangathirwo na gũtuĩka makomishona aya matiaheanire ũira o wothe kuonania Chebukati nĩ athogire gĩthurano na ũguo itanya rĩao rĩarĩ kũgarũra wendi wa mũingĩ. Asante sana. Thank you very much. Gũkĩrĩ ũguo Methu arenda mbunge ya Senate kũmithia ciĩko cia makomishona aya na kũrĩa IEBC yambĩrĩrie mĩhang'o ya kũgathĩka mogarũrũku ta ũrĩa igoti itũgĩru rĩendekithirie. Oho Methu arenda kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kĩhoto, watho na ihoto cia mũingĩ ĩthũrime itua rĩa igoti itũgĩru na kwendekithia mawatho marĩa megũthinga mĩanya ĩrĩa ĩrĩ IEBC ĩgiĩ mĩtaratara ya gĩthurano. Speaker wa Senate erĩgĩrĩirwo kũheana mũtaratara wa ũrĩa ndereti ĩno ĩgũtwarithio na mbere. Kũringana na gatiba, makomishona a komishoni o yothe magĩrĩirwo nĩ kweherio wabici-inĩ angĩkorwo nĩ magararĩte gatiba na mawatho, matirĩ na mĩtugo ĩrĩa ĩratwarana na wabici ya ũtongoria wa mũingĩ, marĩ na wathe wa mwĩrĩ kana wa kĩmeciria akorwo nĩ maremetwo nĩ kũruta wĩra kana kũrĩ na igoti rĩanĩrĩire nĩ aharu. Thutha wa kwamũkĩra mahoya ma kweheria komishona wabici-inĩ, president no arũgamie komishona kwa ihinda kinya ũthuthuria ũrĩke na thutha ũcio kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya ũthuthuria. Kamĩtĩ ĩno nayo yagĩrĩirwo nĩ gũthũrima ihoya rĩrĩ thĩinĩ wa mweri ũmwe na gũtara president mwerekera ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Akorwo anaya nĩ mekweherio wabici, komishoni ya IEBC ĩgũkorwo na ũthiũ mwerũ thutha wa itĩna rĩa Wafula Chebukati kũinĩkĩrĩra mwaka ũkĩte. Rĩrĩ makomishona Abdi Gulie na Boya Molu maihũrĩtie wĩra wa andĩki akaru thutha wa kũrũgamĩrĩra ithurano nene mĩaka 10. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho, reke twambe tũhũmũke hanini. Tũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria aikari a Ngorongo gũikara na guoya nĩ kuongerereka gwa tharĩkĩra cia mĩaki. Ũrĩ ũmwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate na Kuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. No delivery, no contract. Michael Dollar is wet. For shipping is wet. The consignment has to pass inspection. I cannot give you a tax waiver. Buda, ni nini mbaya? Haujalipa duty. Buda, niaje? Kopa kwa 75%. Doing business business isn't easy, but no matter the challenge, Co-op Bank has a solution for you. Approved. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Gochai kamoche ndurehemu avocado twathe guku turahanda miti ni mugunda mweru wa Top Care guku Matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngurani ngurani ya matunda kundu guku tuguturikiirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okiea okiea kwina electric fence na thitima ni eno naguo thogora ri tutinangitie tugatinangia nginyagia 195,000 only. Tucerere Ruiru Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa ũigithia. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selassie's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shabiki na nimeshinda shilingi 300,000. Watu wote wenye mnasikiza kwa redio ama mnaona kwa TV, mjaribu hii mchezo wa Shabiki. Mjue watu wa Shabiki ni watu wa ukweli. Mimi ni shabiki, je wewe? Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ta imagine wina shiringi 99,000 cash wina broti yaku ya 50 by 100 kuria Kithimani. Hiukia mweki uyu ukawigira na broti yaku na shiringi 99,000 eno ere cash offer. Ofa eno ni ya thiku 7 tu uguo wihike. Kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Kubuku giti andika kiugo Kithimani utume kuri 23934. Kithimani utume kuri 23934. Orege tugakwamukira mitambo-ini. Tugithi na mbere ni ati aikari a itura ria Ngorongo Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu ni marakaya ni undu wa kuongerereka kwa mitino ya miaki. Marauga ihinda-ini ria mwaka umwe miciĩ 5 ni ihĩte na ihumo cia mĩaki ĩno itimenyekanaga thengia wa ũthuthuria gũtabanio. Mũtino wa ica ikuhĩ nĩ mĩciĩ 2 gũtumũka mĩaki mũthenya ũmwe na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩa kahĩĩ ka mĩaka 3. Wanjikũ wa Kĩmani nĩwe ũratarĩria. Kũrĩ na kĩeha itũũra-inĩ rĩa Ngorongo Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu kũrũmĩrĩra gũtumũka kwa mĩaki mĩciĩ-inĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Jacinta Wanjiru. Anake marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwenja mũthingi wa nyũmba thutha wa nyũmba yake ya rumu 3 kũheana gũthira biũ mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ. No rĩrĩa mokire anake a gũkũ nĩ magereranĩtie na mwaki ũyũ mũno, makoya tĩri Tĩri maikia tĩri mwaki ũkahana tarĩ thitima wekĩrwo ũgakana makĩria. Maĩ tũtũkĩte na maĩ mekio nĩ gatangi gaka kaya mũrona haha. Twakĩrire kũ handũ hanini maĩ magĩthira. Mũtino ũcio wacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa gacũcũ gake ka mĩaka 3. Aikari a itũũra mokĩte gũcakaya nake na kũgeria kũrũgamia nyũmba ĩngĩ. Ngĩũka nĩguo ndakorire no mwaki. Kuma hau kana ka mwanake wakwa gagĩtuĩka ga gũkua. Ũguo nyũmba nĩ yahĩire yothe na gũtirĩ kĩndũ ona kĩ kĩahonokire. Kai. Mathaa manini thutha wa mũtino ũcio o mũthenya wa mwambĩrĩrio gũkuhĩ na gũkũ nĩ mũciĩ gwa Teresia Gathoni kũrĩa nake nyũmba yake ya rumu 3 yahĩire yothe. Niĩ ndĩraigua kĩndũ kĩracarĩka ndĩrarigwo atĩrĩrĩ nĩ maĩ itanahinga wega kana nĩ kĩ tondũ maĩ rĩrĩa mategũka wega rĩ nĩ mambaga gũcema ũguo nĩ ũndũ wa mĩrukĩ. Rĩu kuma gũthikangĩrĩria ũguo rĩ nĩrĩguo ndĩraiguire mũiruo wakwa akiuga mbũgwĩtwo wa mici. Rĩu niĩ naniĩ njikarangĩte ndĩraigua mũndũ aimĩte na bara wa nyũmba aranjĩta wagatonga nĩkĩĩ kĩu kĩrahĩa gũkũ. Gathoni akĩrorera matigari ma mahĩa ndoĩ ekwambia nako na ũndũ wa kĩrigania atĩ aikari marauga gũtirĩ kũramenyeka kĩhumo kĩa mĩaki ĩno. Ona tũkĩinũka tũrainũka tene twĩna guoya tondũ tũtiramenya nayo mĩciĩ itũ rĩ nĩtũrenda gũthiĩ kũmĩgitĩra. O tũkiugaga nĩ thitima kana nĩ ngasi tondũ tũtingiuga nĩkĩ tondũ tũtiramenya. Ndũngiuga nĩ thitima na ndũngiuga nĩ ngasi. No kwĩna roho mũru tũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ nĩ tũrahoya tũteithio. Kũratuĩka mĩciĩ 5 nĩ ĩtumũkĩte mĩaki na gũthira biũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri mĩnini. Atũhĩtĩirie Ngai twĩ ta itũra rĩa Ngũkũ mĩaki ĩno yonekete haha itũra rĩa Ngorongo na rĩu ũngĩrora mũciĩ ta ũyũ nĩ wa mwanake indo ciothe gũtirĩ rĩu kĩndũ angĩoerera onakĩ. Ũndũ ũrĩa tũrahoya nĩ ahunjia othe arĩa a itũra rĩrĩ atungatĩri aitũ twendete nĩ tũnyitane tũhoere tũhoe kũmithia ngoma ũrĩa wĩ gũkũ tondũ ona ndigwĩciria mathaa maigana nĩ mathiru mĩaki nĩ ta kuma na thutha. Mĩaka 2 ti mĩthiru amwe nĩ tũthikĩte mahĩire na nyũmba ciao ikĩhĩa. Nĩ mũraigu kũrĩa kũngĩ no aiguire mwana arahĩa na arathira. Gũkĩrĩ ũũ maretia ũteithio wa ngari cia kũhoria mwaki taũni-inĩ ya Kamwangi kuona ngari icio igĩkoima Thika irakora mwaki ũtambĩte makĩria. Ũreherwo thima moto Kamwangi nĩgetha ũndũ ta ũyũ woneka ngari ĩgatiga kuma ta kũu ĩraimire Thika nĩ tondũ korwo ĩrarĩ Kamwangi ĩngĩrokĩte na ĩgakinya na ĩgakorerera mwana ũcio atahĩte ndangĩraheire korwo ngari ĩrarĩ hakuhĩ. Marenda thirikari ya gavana Kimani wa Matangi gũthuthuria kĩhumo gĩa mĩaki ĩno ĩrĩa ĩkĩrĩte aikari a gũkũ hahũ. Ingĩribotera Inoro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 76 nĩ oragĩtwo nĩ njogu itũũra-inĩ rĩa Silare kũrigania na mũtitũ wa Marmanet thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro. Wawerũ wa Kamũce auma hamwe na arũme angĩ makĩingatithia rũũru rwa njogu ĩrĩa ĩhithũkĩire mĩgũnda yao rĩrĩa ĩgarũrũkire na kũmũtharĩkĩra. Nĩ gĩko gĩtũmire mũingĩ wa itũũra rĩu kũrũrũngana ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka mĩgũnda-inĩ ya andũ ti ng'eni mwena ũyũ wa Laikipia ithũĩro no ngero ici ciongagĩrĩraga aikari ruo rĩrĩa ũmwe wao atharĩkĩrwo na rĩngĩ kũragwo. Mũthenya wa kana itũũra-inĩ rĩa Silare rĩũkĩrĩtio nĩ ndeto cia kĩeha na maithori thutha wa gũthua wa werũ gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ njogu iria ihithũkĩire mũgũnda wake irĩ rũru kũrigania na mũtitũ wa South Marumanet. Na tũtũire tugaga ũhoro wa njogu tũkauga njogu twehererio nĩ tũtieheragĩrio rĩu nĩ yoraga mũndũ tũtũire tũrĩagĩrwo nĩ njogu. Mũthuri ũcio egũkĩte kũndeithia ũhoro wa kũhũra njogu na rĩrĩa okire tondũ tũkũhũraga twĩna mũndũ ũngĩ nĩ imba yakwa bado rĩrĩa mũiguire nĩwe ĩkorire yatigana na ithuĩ ya mũkora kinya harĩa ĩmũragĩire. Yeah, it is a very sad incident today. We have woken up to learn the sad incident of the death of our old mzee here by an elephant who was heading to his farm in the morning and was attacked and killed by an elephant. Arĩa monete mũtino ũcio ũkĩhanĩka maugĩte atĩ Wawerũ ahithũkĩirwo arĩ gĩkundi-inĩ kĩa aikari magĩcokithia rũũru rwa njogu gĩthaka no kwa mũtino ciamerekeria marũrũ macio na kũmũgera ngero. Mzee anaitwa Wawerũ Githua alikuwa anatoka katika shamba lake kuelekea kwake kwa sababu imekuwa asubuhi. Akakutana na mandovu zikitoka katika kijiji ambaye zimelala zikikula mahindi ya watu usiku yote, watu wakiwa wanatoa kutoka kwa huko. Wakajaribu kukimbizana na kuondokea ndovu, Ndovu ikamfuata ikamweza kumuumiza na kumuua hapo hapo akielekea katika barabara kuelekea kwake. Njukagira ngakora njogu hati rita ria mbere atiriri, ngokira ngakora njogu njogu wathi kumititimura na wega gukora ndeta muthuri okira nake atitimurwo niyo. Niĩ ngĩcoka kuma haha gũthiĩ gwĩtana njũke ndeithio rĩ, mũthuri ũrĩa wokire rĩ nĩwe woragwo nĩ njogu. Marateta makiuga thĩna ũyũ wa ngucanio cia nyamũ cia gĩthaka na andũ ti mũgeni mwena ũcio, na kũmenereria maabitha a kũrangĩra nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ kwĩgucia rĩrĩa mahuhĩrwo coro hĩndĩ ya tharĩkĩra ta ici. No ona gũkĩrĩ o ũguo, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Gabriel Kio nĩacakaĩte gĩkuũ kĩu na gũthingata mũingĩ wa matũra macio kwĩhũga na nyamũ cia gĩthaka nĩguo gwĩthemana na ngero ta icio. Ciũkaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na nĩ tũhũraga riboti nĩ tũrathĩnio nĩ njogu. Rĩu rĩ tũrahoya thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩu ĩkĩre rũgiri rwa nyamũ icio, twĩkĩrĩrwo rũgiri nĩgetha njogu ciĩikarie na ithuĩ tũhote kũrĩma mĩgũnda itũ, tondũ icio nĩcio tũretereire citũrute ng'aragu, na rĩu nĩ ciathiĩ na mũndũ nĩ athiĩ, tũgũcoka twĩke atĩa? Na nĩo tũtegemeire mũthuri ta ũcio. My advice to the members of public around here is that they should recognize that there is wildlife around them, and whenever time they are walking, more especially in the morning and late evening at night, they exercise caution because of course they are neighboring a forest where our wildlife stay. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Aikari a matũũra ma wodi cia Olmoran, Sosian na Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia maraikara na hahũ ya tharĩkĩra cia ekinaĩ arĩa marerĩkana nĩ mambĩrĩirie kũgetha irio mĩgũnda-inĩ na gũtũngia arĩmi hathara rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. MCAs kuma wodi ici nĩ morĩtie thirikari kũhiũka narua na kũgacĩrithia mĩtaratara ya kũrũmia ũgitĩri matũũra-inĩ maya nĩguo kũrigĩrĩria tharĩkĩra iria ingĩkorwo igĩthugundwo. Mwangi wa Maina nĩwe ũratarĩria. Ma MCA na kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Laikipia nĩ mahuhĩire thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti coro wa kũũria mĩtaratara mĩrũmu ya ũgitĩri yarĩrwo narua nĩguo kũgirĩrĩria tharĩkĩra o ciothe ta iria ciatabanirio nĩ ekinaĩ a mahiũ mwaka-inĩ mũhetũku matũũra-inĩ ma wodi cia Olmoran, Gĩthĩga hamwe na Sosian. Arĩmi matũũra-inĩ maya matigĩtwo methikĩire gũkĩrĩkana mĩkora ya mahiũ yambĩrĩirie kũgetha mbembe njũa mĩgũnda-inĩ. Waingĩra thĩinĩ wa matũũra maitũ ta ma mĩharati kuria andu maragetha mbembe itigitie ihinda ona ciina iria ni tondu kwina andu maumite Baringo magoka na ng'ombe ciao na mena ng'aragu na handu ha kuhoya irio icio na thayo kana makiuge menderio kindu mangiria wira wao ni guka kuna mbembe icio ugakora mugunda waku na ni kurai na ng'aragu nene na gutari na mbura tubebe turia turatigarite thiini wa migunda magakorwo maroka anake athuri atumia magoka utuku kubamia kugetha mbembe magakuo na makonia kuria gugwitwo Ratia Olmoran Miharati na kuria Kamwenje andu aria mokaga gutuiya riu maraiya mbembe na ni turamenya iyo no sigino emwe tondu moka makuiya mbembe na macoke maiye kinya ng'ombe citu na no kuo moragagira andu tondu mieri iri itatu ni meriga gutatha mutimia haria 18. Ma MCA aya marenda maabitha a borithi cia mũhohio hamwe na aria a kũhĩtana na aici a mahiũ mongererwo nĩguo kũhe aikari mwĩhoko atĩ ũgitĩri wao ndũrĩ hatĩka-inĩ na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũgacĩrithio. Ndingĩenda kũria president witũ na mũnini wake manyitanĩire na gavana witũ wa Laikipia Joshua Irũngũ metikire kũgũra mũgũnda wa mũthũngũ tondũ kũu nĩkuo gũkuĩte mbũgũ tatha tondũ nĩkuo andũ acio maikaraga. No twende gwakĩrwo baraki ta ĩrĩa yakirwo nĩ the former president ĩgĩakwo Garissa, twakĩrwo kũrĩa tondũ tũngĩakĩrwo baraki ta ĩyo andũ acio matingĩona handũ hangĩ ha kũingĩra. Atongoria aya no marenda ibaro cia mbirarũ kuongererwo nĩguo kũhũthia mĩthiĩre ya maabitha rĩrĩa maratabania birigiceni. Mendekithĩtie birigiceni gũtabanio gĩthaka-inĩ kĩa Laikipia Nature Conservancy kũrĩa ekinaĩ aya marerĩkana gũthondeka ũikaro. Mbere twambe tuongererwo maobitha a NPR, twarikia kuongererwo maobitha acio NPR na moke marĩ home based nigetha matikae gũkorwo makĩingĩra command tũtakũhota kũnyita ithuĩ. Kerĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩongerera barabara citũ na makĩria ningĩ borithi icio cikorwo ikĩheo maĩ nĩgetha borithi icio cihote gũikara kũu na irute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Gachagua deputy wokĩte Laikipia North itũra rĩa Gĩthima watuhakikisha irio gĩtuĩra gũtirĩ kĩndũ gitũ ona kĩmwe gĩgathũkio. No thaa icio menye ng'aragu ĩrĩa twĩnayo mathĩna marĩa tũrĩ namo gũtirĩ na irio na iria twĩ nacio irarĩo nĩ ng'ombe iria twĩ nacio iraiywo nĩ mĩkora kuma Baringo. Atongoria aya marenda maabitha a ũgitĩri arĩa mahetwo wĩra wa gũcokereria thayũ mwena ũyũ kũheo kĩrĩa gĩothe marabatarania nĩguo mahote kũrangĩra aikari rĩrĩ wagi wa maĩ kambĩ-inĩ worotetwo ta thĩna mũnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩcokereria kambuni ya Direct Line Assurance kwambĩrĩria mũbango wa gũtambĩria andũ aingĩ motungata mayo. Ũrĩ ũmwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629,000 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate na Nakuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Mũrĩmi ũrĩngĩ Real IPM makũreheire Mazao Flourish. Mazao Flourish nĩ bataraitha ya maithondeketwo na indo cia kĩmerera na yongagĩrĩra nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta bioprimer kana drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Ndũmĩrĩri ĩno warerwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakiaid, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on dudus. Ihinda rĩa kwĩgĩra na mburoti wakĩre bamĩrĩ yaku mũciĩ ti rĩngĩ nĩrĩo rĩrĩ tondũ Ginland rĩu nĩmokĩte na ofa moto moto. Imagine rĩu Ginland marahingũra Summer Green Estate Phase 4 mburoti iria marendia 685,000 na nĩmaraheana cash discount ya 50,000 kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Na wega makĩria nĩ atĩ nĩmarakũnyitithania na financial ũrĩhage kahora kahora bila stress. Mburoti cirĩ 5 minutes drive kuma Juja town na gũthiĩ gũkũ no ta kũbucia kwa ritho. Barabara inyoroketio kũnyorokio na matatũ gũkũ nĩ 24/7. Hũra thimũ ũmũthĩ nĩo 0724 252828. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer Oikare tinandå mebangire tene ira ciana ciaku tiakå Mũribe wa ndori yaku ndakũrehe kũrĩ aya aya nĩ a ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, kambuni yũĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Haha tũrĩ nĩ Salama hakuhĩ na address ndagĩka 15 kuma Thika town, na ploti ici thitima na maĩ cirĩ o haha hakuhĩ na tũrendia na thogora wa 650,000. Tũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru, Eastern Bypass, Capital One Plaza, first floor, kana tũhũrĩre thimũ 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri ti gũte. Ũkwendaga mahira andiganĩrie mũthenya witũ wa kũnyitithanio. Prita, ũndũ ũyũ niĩ ndingĩreka ũhanĩke. Tata gũkũ kwĩna thĩna mũnene. Thĩna ũrĩkũ? Wĩna kũ? Tata ndĩ mũciĩ kwa Ruthra igongona rĩa Karani na Prita na Shristi me gũkũ. Karĩ kĩ kĩũru na Karani? Nĩkĩ ataranjĩkĩra mbete? The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. O rĩngĩ nĩ twacokereria. Na tũgĩthiĩ na mbere, iganda iria ihũthagĩra hinya mũingĩ wa thitima nĩ cianjĩrĩirie kũgathĩka mĩtambo ya kũhũthĩra hinya wa riũa na njĩra ya gwĩkĩra sora iria ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia thogora wa gũthondeka indo. Narendra Raval Guru arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria mũtambo wa mbere ũrĩa wanjĩrĩirie kũgathĩkwo kĩganda-inĩ gĩa gũthondeka cuma kĩa Delvic Ruiru. Augĩte wona mũtambo ũyũ warĩka nĩ ũkũgũithia thogora wa hinya wa thitima na gĩkĩro kĩa 30%, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma magũithĩrie agũri thogora wa indo iria mathondekaga. By putting up the solar, our cost of the production will be reduced by almost 200 million shillings per year, because it is the first one we are putting, and it's not that, it's almost our 30% of requirement of the power it will serve. But if we multiply this for our all other factories, then we will be saving more than 30% of our cost of production, because our power will be almost half the price. We are able to deploy solar across all the buildings that we have, say, in Kenya. We could lower the price of electricity by 40%. Ũndũ wa thitima gũkorwo ĩ igũrũ mũno Kenya, ũgakora ona indo iria tũrathondeka onacio thogora wacio wĩ igũrũ mũno. Koguo kũngĩoneka ũndũ ũngĩ ũkũhota kũgũithia thogora wa thitima ona ũthondeki wa indo no ũkũgwa. Thogora wa equipment ici nĩ ũkoragwo wĩ igũrũ mũno, na ti andũ aingĩ mangĩhota kũruta mbeca icio rita rĩmwe. No ithuĩ nĩ woka gwitũ ta bengi nĩ tũgũkũhe kamwanya ga kũrĩhaga installment o mweri o mweri, kana kũringana na mapato maku ma biacara. Mũingĩ ũrĩtio kwĩgitagĩra na njĩra ya kũgata insurance cia kũmarũgamĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kwaimĩra ũgwati handũ ha gwĩkoraga hatĩka-inĩ ya kwendia indo ciao. Kũringana na ngwatanĩro ya kambuni cia insurance, andũ aingĩ mateng'agĩrĩra gũcaria mwĩgitio rĩrĩa kuoneka ũgwati. Rũhonge rũrũ rũkĩarĩrĩria mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ rwakinyĩra andũ aingĩ na kũmahe mathomo megiĩ insurance. Abithaa a wendia kambuni-inĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire kĩgomano gĩkĩ ya Direct Line Assurance, Chris Katiwa, augĩte ũmwe wa maũndũ marĩa maramũrĩka nĩ kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria gũtigĩrĩra nĩ matambia bata wa insurance. Mũndũ ũtarĩ wanyitwo nĩ gathĩna ka mũthemba mũna ndakoragwo akĩ appreciate, na rĩrĩa acoka anyitwo nĩ thĩna ũcio nĩguo amenyaga narĩ korwo nĩ ndoete. Kwĩna insurance iria no nginya woe, ta rĩu ndũngĩtwarithia ngari bara. Rĩrĩa ũkũ visit insurance company yaku kana agent yaku, wathiĩ kuo tiga kũgata o ngari ũgacoka mũciĩ, ũria kana kwĩna product marendia ĩngĩkĩta for your mental wellness, ĩngĩkĩta kũrĩ aruti aku a wĩra arĩa ũkoragwo nao mũgũnda, na nĩgetha tũgũtare, tondũ insurance companies ciothe nĩ cithondekete product cia gĩthemba kĩu na ciĩkuo. We are leveraging on technology. We have a robust system in our in the company. We've also partnered with the police, and we are also involved in training road the drivers to ensure that they exercise courtesy and also they are sober on the road. Gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa mĩrimũ mĩingĩ no ĩrigĩrĩrio na njĩra ya andũ kũiga ũtheru na makĩria gwĩthamba moko. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ ataramu a ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo magĩikia ihoya kũrĩa Kenya gũthingata mũingĩ gwĩthambaga moko mahinda mothe nĩguo kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya gũthomithia arutwo bata wa gwĩthambaga moko nĩguo kũiga ũtheru, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo maugĩte atĩ ciana nĩ ikoragwo hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya gĩko. Tarĩki 15 mweri-inĩ wa 10 o mwaka ũkoragwo ũrĩ mũthũ wa kũririkania andũ bata wa gwĩthambaga moko, na kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga amemba a Equity Afya mekinyĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Effort Junior Kĩrũgũya gũthomithia arutwo gwĩthambaga moko. Kũringana na ndagĩtarĩ Joel Njũgũna wa Equity Afya, ciana ikoragwo hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko mangĩaga gwĩthamba moko. He group tũmĩtaga diarrheal diseases. Mĩrimũ ĩrĩa mwana na common flu nĩyo mĩrimũ ĩkoragwo mũno na ciana ciaga gũthambia moko wega. Ndagĩtarĩ Njũgũna augĩte atĩ hĩndĩ ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 Akenya nĩ mathingatirie watho wa gũthambaga moko maita maingĩ maingĩ makĩhũthĩra thabuni, no magĩcoka gũtiganĩria mũtugo ũyũ mũrimũ wanyihanyiha. Nginya twana wathiaga handũ thukuru ũgakora twana tũtatonyete thukuru-inĩ tũkerwo tũthambie moko, no thikũ ici andũ nĩ marelaxire hanini, nĩkĩo tuonire nĩ wega twanjie na ciana cia thukuru tondũ nĩcio ciĩ ũgwati-inĩ mũnene wa mĩrimũ ĩyo. Twanjie na ciana cia thukuru tũcibundithie ũrĩa cibatairwo. Mwarimũ mũnene thukuru-inĩ augĩte atĩ makoretwo magĩthingata arutwo gwĩthambaga moko, akiuga riboti nĩ cionanĩtie ũtheru wa moko nĩ ũtũmaga arutwo kũranwo na mĩrimũ. Ciana ici maita maingĩ rĩrĩa mena those infections nĩ matĩraga thukuru mũno, na tũngĩrora the class registers kuma for the last 2 years gũkoretwo na very minimal absenteeism cia thukuru, na kama ni infections hata sasa ukisikiza me haha marĩ na ciana nyingĩ ici ciana 130 ungekuwa unasikia tu coughs hapa na pale mingi mingi, lakini saa hizi ni wewe kuhoreire maturia, meaning uhoro ucio wa gwithamba moko maita maingi, uhoro wa gutumira sanitizers na indo iria ingi matumagira ni mateithĩtie na njĩra nene. Aciari no morĩtio gũtigĩrĩra ciana nĩ irethamba moko kaingĩ rĩrĩa cirĩ mĩciĩ ta ũrĩa mathomithagio mũtaratara-inĩ wa CBC. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria nĩ tũgũgũtarĩria ũrĩa atwarithia a nduthi marahĩmbĩria ũtaaramu wa mĩtambo wĩra-inĩ wao. Ũrĩ ũmwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate na Nakuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Orege tugacokereria Tuthie mweko mwe nginya ng'ano-inĩ cia nduthi tukiambĩrĩria nĩ atĩ wongerereku wa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũtũmĩte atwarithia a nduthi mathugunde njĩra itiganĩte cia kũgucĩrĩria athii oro hamwe na gwĩtiria makũmbĩ ma macindano marĩa marehetwo nĩ ũingĩ wa nduthi. Ona gũkĩrĩ ũguo atwarithia amwe nĩ mang'athĩirie itua rĩa kũiyũkia maũndũ ma kĩrĩu marĩa maroneka kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka macindano maya, ũhũthĩri wa ng'enda ũkĩonekana kũhũthĩka makĩria gatagatĩ-inĩ ka athii arĩa matũire na nganja ciĩgiĩ nũ ũragũkua, ta ũrĩa mwandĩki witũ Julius Karithi wa Munene arathathaũra tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi. Mwaka wa 2017 ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩrĩa nduthi nyingĩ ciandĩkithirio bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 70% na ũrĩa kũratukana gũgakĩa, namba ya nduthi njerũ iria iragũrwo irathiĩ yambatĩire na kũrehe macindano gatagatĩ-inĩ ka atwarithia, o mũndũ agĩetha njĩra ciake cia kũgucĩrĩria athii. Ciganagira masako nĩ kwehanĩrĩra, na haha nĩho rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũkinyĩte. Ũingĩ wacio bũrũri-inĩ ũtũmĩte thitĩnji ciacio ciongerereke, gũkagĩa na macindano gatagatĩ-inĩ ka jeshi ya nduthi, nao athii makaguthũkĩra kũrĩa ũgitĩri wao ũbacĩrĩirwo, na kumwe gwa gũkũ nĩ kũrĩ arĩa maiyũkĩtie ũhũthĩri wa nenda kũgucĩrĩria athii. Tũkoretwo tũgĩte na gwĩbanga mbere maite gũka gũtũbanga tondũ twagire ũhoro wa kũgĩa sacco, na sacco tũgĩcoka tũkĩgĩa na ũhoro wa kũgĩa kodi, na kodi icio ĩgĩcikanwo nĩ ĩrutaga nginya details cia mũndũ cia marĩtwa make mothe kũrĩa arakuĩra, ona chairman ũrĩa ũramũtongoria. Ile service inawapea wanafurahia. Maana kama ni senji kama hawana pesa tunaongea, wakipata pesa wananipatia na mambo inaenda vizuri. Uningeria kumenyera customer muno na kwithira ndi mwitikiku mbere ma customer abaingi bathimu baturinganira abo thimu bagutumira pasho bagutumira itanja unjukire mutungi ongaci ukandifirire. Saka hapo tuko kwa pikipiki ukatae kuona customer. Kwa hivyo ni lazima ukae njicho. Ukiona customer unamuulizia, unaona? Na unaona tunakaa pia kwa njua. Unaona ni kazi iko na challenges, lakini tu tunaomba Mungu atutoe kwa hii. Na mafuta naye inapanda iko juu sana. Kwa hivyo tunang'ang'ana tu. Matuku ma rĩu kũrũmĩrĩra wongerereku wa ciĩko cia wa gũkua ũgitĩri ũrĩa rĩmwe wanagirithanio na nduthi hamwe na ngari cia taxi. Atwarithia a nduthi maiyũkĩtie nenda iria imetagĩria athii matagũkũra harĩa marĩ, na thutha wa gũkua mũthii atigagwo na ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mũtwarithia thimũ-inĩ yake, na ũguo no hinya mũgũkui agũtharĩkĩre oĩ wega ũrĩ na ndũmĩrĩri ciothe imũkoniĩ. Koguo na waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na andũ a nduthi nĩ ũthirĩte kuma namba icio cioka na twagĩa na marima. Mawatho macio nĩ matũteithĩtie na nĩmo tũrũmĩrĩire ũhoro wa baji, na baji ĩyo ĩgakorwo wĩna waheo baji wĩna sako yaku, ũguo sako no wakũrĩkana we wa sako ĩna, na ũkaheo baji na ũkaheo kodi ĩyo, kodi ũkamĩkĩra thutha wa namba. Ũguo kodi ĩyo no ũngĩmĩscan, ona mũndũ ũcio agĩthwo scan kodi ĩyo nĩ details cia mũndũ ciothe. Kwa hivyo tunang'ang'ana tu, unang'ang'ana hapa, ukiona customer unaendea, ukiendea anakataa kuenda, alafu unaweza hata ulizia customer akunyamazishie. Muulize tunaenda akunyamazishie ama akuulize unaenda wapi? Unaona? Sasa ona kuri uguo gukoretwo kuri na gibarua kiritu kuiguithia atwarithia amwe metikire kurika maundu-ini ma kiriu, na amwe ao marauga matingĩenda kuiguo na kana kuona mitambo ĩno ya ukinyaniria ĩrĩa kuringana nao marauga yũkĩte na muoroto wa kwenda kũheana nao kĩrĩa mathũkũma. Si mambo na Uber brother, mimi nataka mwenye nitakuwa nabeba nampeleka, nampeleka tunatokana hapo hapo, unanilipa naenda zangu. Hiyo ingine ni baadaye. Kwangu sipendangi hiyo. Njuu customer sasa akuite kuenda kumuendea, unajua hata kulipa ya kumuendea, atakulipa tu ya kurundi. Sasa hiyo ni kitu naonanga kwangu haifai, njuu ananitumia vibaya hapo. Tuna mawatho maitu maria matongoragia. Rĩu no tũregane namo, tondũ twĩna mawatho maitũ ma andũ a nduthi marĩa tũkaga tũkaheo tũkerwo twĩke ona rĩu ũngĩrora nduthi o nduthi ĩna namba iria tũhetwo. Mtu kama mimi nikiona customer mpya kenye nafanyanga juu nikisema niku save namba zote zitakuwa mingi kwa simu yangu, na pia huyo mtu namba yangu ya simu, wakati ule akitaka service yangu ananipigia simu naenda na namfanyia service na mambo inakuwa mzuri. Mimi kwangu ningependa tujiendeleshe sisi wenyewe. Biashara yetu inahusikana na ule mteja. Mteja ni mimi na mteja. Mimi ni mwendeshaji, mteja ni kukubaliana na yule amekubali pesa nimemwambia. Ona gũtuĩka ũkui wa nduthi nĩwĩtĩkĩrĩkĩte gũkorwo ũkĩhonokeria aingĩ mahinda, no ũĩkaine gũkorwo ũrĩ na mogwati maingĩ, kuona nginyagia ũmũthĩ ũyũ no ũgiritanagio na gũcũngĩrĩria mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩhanĩkaga barabara-inĩ, na nĩguo mũthii aiganĩre gũkuo nĩ nduthi na ũhoro wa kũrora kana mũtwarithia nĩakinyanĩirie ikĩro cia gũkua athii nĩ wa bata. Mũhano arĩ mũtambo wa Safe Boda ũrĩa ũheaga mũthii mweke wa gũthũrima ũhoro ũkoniĩ mũtwarithia mbere ya mũkuĩte. Inalingana na yule anabeba na hiyo pikipiki. Inalingana na yule anabeba na pikipiki. Kuna wale wanaangalia mtu. Wanaangalia mtu juu wanabeba kulingana na vile mtu wako na urafiki na huyo mtu. Hata pikipiki ikiwa mzee anabeba na kulingana na urafiki wa huyo mtu. Kulingana na customer inya appearance yewe ni etuma inya wona customer una gukara ugwita kwina customer ura bangi bethera patika hii appearance yewe trakio kethera bado no betite. Na ndi weringana na ura wewe ngwa ngugiwe kumi tegerete ukona customer aba ingura beta. Hata customer wa simu sitakangi hao, watu wa kuniita sitakangi. Wewe nikubebe tumalizanie hapo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa atwarithia mekĩrĩire kũgucĩrĩria athii nĩ hamwe na kũiga ũtheru wao hamwe na nduthi, mĩtugo mĩega na ũthondeki wa rũrenda rwa WhatsApp kana Facebook kũrĩa mũtwarithia acokanagĩrĩria na kwaranĩria na athii yake. Ng'ano cia nduthi kuma Nkubu kaunti-inĩ ya Meru, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Na hau nguona tarĩ ho tũgũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa Inoro thaa 3. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ya Inoro TV. Tũgagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mathaa maku. Ngatho cia mwanya mũtwari witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macaria. Njĩtagwo Njambi wa Njaũ, na nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Ken akĩndora mũthenya mũthenya wa thimo Thursday. Nĩ ũru kwaga gũtigĩra thimo ĩmwe mũthenya o wa Thursday, tondũ kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩrĩko gitũ. Kwĩragwo o mbura nĩ ĩrĩ gĩtonga kĩayo, o mbura nĩ ĩrĩ gĩtonga kĩayo. Tũraragia na mũrata ũngĩ wakwa ngamwĩra ũrĩa maũndũ marahinyĩrĩrĩkĩte hĩndĩ ya COVID-19. Rĩu andoraga ta atarĩ akorwo bũrũri wĩna COVID-19. Rĩu andũ aingĩ marakĩanjia kuga ũrĩa mawĩra mao mathirire na ũrĩa maũndũ mao mahatĩrĩrĩkire hĩndĩ ĩyo, biacara andũ makĩbutwo wĩra, nowe nĩ aramakire mũno kũigua andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte hĩndĩ ya COVID-19, tondũ aranjĩraga we nĩrĩo athũkũmire mbeca nyingĩ mũno mũno makĩria, tondũ wa mbere nĩ ateng'eranirie na ũhoro wĩtagwo wa kwendia mask, kwendia sanitizer, koguo biacara yake no yathiaga na mbere. Na nĩkĩo kwĩragwo o mbura nĩ ĩrĩ gĩtonga kĩayo. Mbura no yure ũmũthĩ ũyũ ĩtongie mũndũ ũmwe, na no yure ĩthĩnie andũ angĩ. Ĩyo nĩyo thimo itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na hau nĩho tũgũtirĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na niĩ njĩtagwo Ken Wakoraga kwendithĩrĩria ũtukũ mwega, araikarangĩri marokũrangĩra we na bamĩrĩ yaku. Ngũririkanie we wĩ mũndũ wa bata.